bomu na nĩguo yo cirambaga. Ugaga rũraya makiuga atĩ nĩkuo mũciĩ, na nĩ Kawangware kũrĩa mwĩtaga Ungwarũ. Ũrenda gũthũgũna we maĩndĩ na ndũrĩ, magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire. Tiga gũthara nawe maĩ na thamĩri, eherera mumo wĩoge wĩ mũcerere. Ũbutathiaga cagĩte nĩ gwĩtua ũmĩ, ona ũngĩkorora no umire ũthiĩ wĩndĩthĩ. Ĩrĩ na nĩ mbuĩ wakire ndaĩ tene, ndamini ya matũ cihana ta cia njakĩnyua. Ũrenda gũthũgũna we maĩndĩ na ndũrĩ, magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire. Tiga gũthara nawe maĩ na thambĩri, eherera mumo wĩroge wĩ mũcerere. Iria ũcagĩte, rĩu nĩ gathuri kahũthũ. Gaka nĩ gathuri kahũthũ. Ciugo igĩrĩ ũkĩaria no nginya uge you know. Ona by the way no kongerera as in. Actually nakĩo nĩ kĩngĩ ũtarĩ watiga. Ciana ciaku itũire ciconokete mwĩ hamwe. Ũrenda gũthũgũna we maĩndĩ na ndũrĩ, magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire. Tiga gũthara nawe maĩ na thambĩri, eherera mumo wĩroge wĩ mũcerere. Ndũkaria ciugo igĩrĩ ũtaugĩte you know, actually, as in. Matanya ekĩra mahana ta ma mũrũguo, thigara ciĩ matũ ngũbia nayo ĩ mwena. Ngurumo thakaga mbia ndemu na mwarĩguo, arega kũgũra mũkarutanĩra njora. Ũrenda gũthũgũna we maĩndĩ na ndũrĩ, magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire. Tiga gũthara nawe maĩ na thamĩri, eherera mumo wĩroge wĩ mũcerere. Ũkĩingĩra ngari andũ othe makehũgũra, mĩri ya bonsi ũgĩthikĩrĩria rege. Wanukaga thiti na kaino kĩanagĩrĩra, ona ũngĩtio mbia ndũngĩigua rege igũrũ. Ũrenda gũthũgũna we maĩndĩ na ndũrĩ, magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire. Tiga gũthara nawe maĩ na thambĩri, eherera mumo wĩroge wĩ mũcerere. Wĩtua atĩa rĩu we? Ũrĩ homie. Mĩaka yaku nĩ ĩrarega. Mĩtugo ĩyo ũreka. Ũkũrũ ĩka, onie mũruna. Ũcio menja, kijana smart. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ĩno ya Inooro TV. Ngathiĩ na mbere na gũkũririkania tabarĩra nĩ ĩno ya mwĩgangaro, na ũguo nĩguo maũndũ maroka mahana mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Fresh Tuesday. Ũmũthĩ twĩna Major Almatics, no ndamba ndatukanĩrwo tondũ Major Almatics nĩ ũmwe no manyumĩrĩra marĩa erĩ, koguo nĩ ngũmeta ũrĩa ũgwĩtĩka gũgĩciria nĩwe Major Almatics. Major Almatics. Ũcio ni ũcio ni. Ah. Aya, DJ ndombe ũndeithĩrĩrie tondũ nĩ ndakutuka nĩ ũrĩkũ? Ĩ niĩ. Nĩwe? Okay, thank you. Major nĩ niĩ. Okay, no ndĩ mũtukanĩre bado. Kũrathiĩ atĩa? Kakũrathiĩ atĩa kũndũ gũkũ? Major nĩ niĩ. Nĩwe? Tiwe? Major nĩ niĩ. Nĩ ngwĩciria nĩ ngũkĩra DJ Smiles andeithie gũtuithania cira ũyũ tondũ DJ Smiles. Yes. Major Almatics nĩ ũrĩkũ? Meja no. Meja katarĩ niĩ. Nĩguo. Niĩ nĩ niĩ Meja. Hey. Aya, ngwĩciria ũguo nĩ ũguo maũndũ makĩhana gũkũ gwitũ studio. Major Almatics nĩ ũmwe wa andũ aya erĩ, koguo ndĩrenda ũtũhũrĩre thimũ kana ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri mwena wa SMS, ũtwĩre ũreciria Major Almatics nĩ ũrĩkũ gatagatĩ ka aya erĩ. Ngwĩciria nĩ tũkũmahe namba. Ĩ, namba itũ ya thimũ nĩ 0 7 0 6 5 3 5 3 5 3, nĩyo 0706 5353 53. Tũrakũria kĩũria, Meja Almatics no, tondũ ithuĩ gũkũ studio nĩ tũtukanĩirwo. Tũtukanĩirio. Tũretĩte mũndũ ũmwe moka marĩ erĩ na twakĩriguo nũ no ũgĩtũteithĩrĩrie na no ũgĩtwandĩkĩre nginya Facebook-inĩ kana nginya Twitter-inĩ nĩ @InoroTV, Facebook nĩ Inoro TV. Ngwĩciria Nyambura nĩgetha kĩrĩa, to rĩu indo ciothe nĩ ihanaine, iratũ, cati, mĩgutho. Tũmahe namba. Tũmahe namba. Nyambe he andũ namba ya SMS nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũtarĩ namba itũ ya SMS, ũngĩenda gũtũtũmĩra ũtwĩre nĩ ũrĩa wĩ mwena ũrĩa kana nĩ wĩ mwena ũyũ. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Ũtwĩre ũreciria Major Almatics nĩ ũrĩkũ gatagatĩ wa yerĩ. Tũhe mahe namba, DJ Smiles. Yes, na Meja Almatics nĩwe ũkũinĩre rwĩmbo rũu rwarĩkia kũina rwĩtagwo Mũthuri Hũme, na nĩ rwĩmbo tũkoragwo tũgĩthaka Gũthaka. Na tũrakiona tũkĩrehe aini erũ, tũkorwo tũkĩmũrehe na nĩ akĩrigire. Namba itũ ya thimũ o rĩngĩ ngũhe nĩ 0706 535353, nĩyo 0 7 0 6 5 3 5 3 5 3. Ngwĩciria Nyambura nĩ wega tũkĩmahe Namba. namba kana nĩgetha matiga tũtigagĩtukanĩrwo ithuothe. Aya, koguo ũrĩa wĩ mwena ũrĩa tũmũhe namba 1. Ũyũ ũngĩ Namba 1. Namba 2. Aya, namba 1 nĩ ũrĩa ngwĩciria ĩka ũguo nĩgetha mwĩroreri Namba akone. 1. Ũcio nĩwe namba 1. Namba 2. Bas. No ti niĩ ndigagia. Nĩgetha tũkĩmenye Meja nũ. Ĩĩ, nĩgetha tũhote gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Koguo DJ, no tũrĩe rwĩmbo nao ĩ? Rĩu ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩhingũrĩra raini citũ cia Cia thimũ, thimũ, ĩĩ. tũkorwo tũkĩoya thimũ cigana ũna. Thank you. Ũcio Meja o Wanjirũ ũcio wa gĩtige kijana smart, kĩũndũ gĩkĩ kĩ ngoro-inĩ tia Wambũi, ũkamenya nake wega woi Wambũi, ngoro nĩ gĩcicio nĩ ũrĩa ndariĩ, andigire ta kompiuta hang'ĩrĩte igũrũ, ũrũrũ nĩguo ndatũire ngĩgũthurĩra, ũgĩta kana karũkenge rĩrĩa tuonana, ndaspendite ngũmaingi nĩguo ngũkenie, chipsi na nyama choma na soda nene. Kweri mũndũ arĩ kwenda ũrĩa ũngĩ woi Wambũi, koragwo te mũikie na kĩano woi Wambũi, tondũ ngĩaugire wĩ mũhũtu cuti Wambũi, ndagĩkomba ngũkũ kuota ngarĩa mũkimo, ũrũrũ nĩguo ndatũire ngĩgũthubĩra, ũyũ kana karũkenge rĩrĩa tuonana, ndaspendite ngũmaingi nĩguo ngũkenie, chipsi na nyama choma na soda nene. Kĩrĩa gĩtagwo kĩmaniaba karĩa mũkimo arabu ũkĩrĩa ngũkũ na chips, ririkanaga ngĩendia ngwacĩ maringo ndari, ndacokanĩrĩirie mĩrongo ngũnyue candaki, ndĩna gacati ka caro gĩkĩra mini na macina nuthu matunio gĩkĩharama, ũrũrũ nĩguo ndatũire ngĩgũthuthĩra, ũyũ ta kana karũkenge rĩrĩa tuonana, ndaspendite ngũmaini nĩguo ngũkenie, chipsi na nyama choma na soda nene, macina ndutu arĩ macandaki arĩ no kamini. Ndaririkana twĩ kĩnũthia. Tũkiuma thĩ angũrithirie nyama kinya mwendia kĩmaka ngũrwe mbũri nginya ng'ombe ona mũtura na ndorũmire ona kanini atĩ ciĩ maguta ũrũrũ nĩguo ndatũrire ngĩgũthuthĩra ũyũ ta kana karũkenge rĩrĩa tuonana gaspendite ngũmaini nĩguo ngũkenie chipsi na nyama choma na soda nene. Imagine ndari hagwo ngiri na mana ekĩraga turoca cuti na ingĩ cia goro hĩndĩ wekaga ritaji nginya ponite na hĩndĩ ĩyo mũkawa nĩ ibaro ha mũcũndũ ũrũrũ nĩguo ndatũire ngĩgũthuthĩra ũyũ ta kana karũkenge rĩrĩa tuonana ndaspendite kũmaini nĩguo ngũkenie chipsi na nyama choma na soda nene. Ũkĩndigane na kĩronda gĩtakaona mũtumia ũrĩa mwega kaga mũciĩ we mwene cunga icana kũndimandi ĩtangĩoneka ũrũrũ nĩguo ndatũrire ngĩgũthuthĩra ũyũ ta kana karũkenge rĩrĩa tuonana ndaspendite ngũmaini nĩguo ngũkenie chipsi na nyama choma na soda nene. Wandigie ũguo ona ndĩtungumanĩtie ũguo ngakũgũrĩra ngũkũ ngakũgekĩra kĩrĩa ona kanini. Thank you muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ nĩ thank you mũno tondũ SMS nĩ ciaingĩra nyingĩ mũno. He mũndũ haha ũraiga DJ Meja nĩ namba ĩmwe ũngĩ akaiga DJ nĩ Skita kuma Rwegetha Meja nĩ namba 2 ũngĩ akanjĩra namba 2 Maina kuma Kisumu akanjĩra namba 2 Meja nĩ namba 1 atĩ mere matwĩre tondũ nĩ maratũtukania na akameria kuma Naikuru akaiga Meja Almatics nĩ namba 1 namba 1 nĩ Tabitha kuma Gakũi Meja Almatics nĩ namba 2 nĩ Salome wa Fresh Meat Free Area Naikuru. Meja Almatics nĩ ũcio mũkuhĩ namba 2 ĩtagwo Katsa Mwana Tunza mzazi ni yeye chairman wetu. Haya ketũigue mwena-inĩ wa thimũ. Hello. Ũhoro waku? Nĩ kwega biũ. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Nĩ Anthony Kamaku. Eke wa Kĩrĩnyaga Central. Haya Meja nĩ ũrĩkũ? Meja Almatics nĩ namba 2. Namba 2. Ĩĩ. Haya, thank you mũno. Ĩĩ, asante. Haya, asante. Haya. Haya, ona ndĩrona nginya mũndũ ũngĩ ũranjĩra hi DJ Smiles akanjĩra etagwo Rose Kamuthi akanjĩra Meja nĩ namba 1 Lucy kuma Changamwe Mombatha akanjĩra Meja nĩ namba 2 John Koine kuma Ndĩa akauga Meja nĩ namba 2 Amina akanjĩra Meja nĩ namba 1 DJ Nyambura Meja nĩ namba 2 akanjĩra etagwo Kijo kuma Kayole. I'm Cecile from Mutara. Our mapacha are confusing. Kanjĩra Meja nĩ namba 2. Ndĩrona mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo Esther kuma Mwea akanjĩra Meja nĩ namba 1. Namba 2 ndiye Meja, Meja nĩ ũcio namba 2. Hi DJ Smiles na Nyambu, Shoiko Wagwang, Meja Almatics. Kanjĩra nĩ namba 2 akanjĩra etagwo Judy kuma mwena wa Zimmerman. Na haya atĩ mũratũhĩngĩca meni Meja nĩ namba 1 akanjĩra etagwo Sue. Sue ona ithuĩ tũrĩ ahĩngĩci ũguo. Na nĩ matũmĩte andũ aingĩ mũno. Hai Nyambu na DJ Smiles Mary kuma Pipeline akanjĩra Meja nĩ namba 2. Hai Nyambu na DJ njĩtagwo Mũrĩithi kuma Gĩconjo Gĩcũgũ Inooro mũikuo mũno. Almatics nĩ ũcio wĩ mwena wa left. Aya rĩu ndikĩũĩ mwena wa left nĩ ũrĩkũ kana Waho nĩ wa- ũrĩkũ? Ũguo. Twoe Thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Hello, hello. Ũhoro waku? Timoru. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Niĩ ndĩramũhũrĩra kuma Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, menja nĩ ũrĩkũ? Namba 2. Namba 2. Ĩni. Haya, thank you mũno. Aya, ngwĩciria andũ aingĩ marauga nĩ namba Nĩ 2. namba 2, ĩĩ. Ona he mũirĩtu ũraiga etagwo Angi kuma Ruai, akaiga Meja nĩ namba 2. Nake ũngĩ akaiga Almatics ũcio nĩwe waheo namba 2. Nĩ please, etagwo Small Axe kuma Murang'a. Na ndĩramenyithio DJ twĩna thimũ ĩngĩ. Hello. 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 Ũhoro waku? DJ. Ũhoro waku? Wakerwo atĩa DJ? Thiĩ na ũru. Meja Almatics nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ, ũyũ namba 2, namba 2, ũyũ, ũyũ ũrarikĩra rwĩmbo mũno. Ũyũ, ũyũ ũcio. Aya, thank you Ũyũ, mũno. ũyũ ũcio. Nĩ Mwangi wa Canopy. Thank you, Thank you. thank you mũno Mwangi. DJ he mũndũ haha ũraiga etagwo Armstrong kuma 45 araiga atĩrĩrĩ, namba 2 no nĩ mahanana mũno, no mĩcibi ndĩhanaine. Harĩ ũngĩ ũtaranjĩra ũrĩa etagwo akanjĩra Meja ni namba 1. Nyambu na DJ nĩ namba 2, anaimba sana although ni identical, akanjĩra nĩ Rose kuma Nairobi. Ndĩrona ũngĩ, ndĩrona twĩna mũndũ ũngĩ thimũ-inĩ. Hello. Hello. Aya, thimũ yake nĩ yakorwo Nĩ ĩkĩrengeka. yarengeka. Nake Njeri kuma Katiko, Meja nĩ namba 1. Lydia wa Mathai nĩ namba 2 tondũ namba 1 nĩ aretigĩra. Ai, niĩ ndetigĩra. He andũ aingĩ mareciria atĩrĩrĩ, atĩ rĩu ũcio ina na mĩaki mũno rĩ, Nĩ Meja. arageria hihi tiwe Meja, ithe arageria kũhithĩrĩra nĩgetha abuũnge atĩ akĩgaciria tondũ nĩwe Meja. Rĩu andũ mareciria hau ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere. Haya. Haya, tu niwe Meja nĩ Shiro wa Kinyua kuma Gĩthima Karatina. Namba 2 maha, okay, nĩ gũkoretwo wahathoma message ĩyo. Twĩ thimũ ĩngĩ kuma mwena wa Naikuru. Hello. Hello. DJ na Nyambura. Ũhoro waku Mũthoni? Kwega mũno. Meja nĩ ũrĩkũ? Namba 1. Namba Namba 1. 1. No mĩcibi ndĩhanaine. Thank you mũno. Thank you. Aya, Thank you thank you mũno. mũno. Haya, twĩ thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Hello, ũhoro waku? Timoru. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Njĩtagwo David Rũkũ kana wa Njoki na ndĩ haha Njatha-inĩ Ngomongo. Meja nĩ ũrĩkũ? Na namba 2. Namba 2. Aya, Thank thank you you. mũno. Rose arĩ mwena wa Kamuthia kanjĩra Meja nĩ namba 1. Ndĩrona namba 2 ndia Meja. Ke tũkorwo tũkĩrora message ingĩ mwena ũyũ. Tondũ ona Ngwĩciria andũ ithuĩ aingĩ nĩ makorwo makiuga aingĩ marauga nĩ namba nĩ namba 2. 2. Na rĩu ndiũĩ ũrĩa tũgũkĩmamenya, hihi no ũkĩmũhorie? No ndĩmoririe atĩrĩrĩ. Manjirie kũina rĩ, kana Meja anjirie kũina rĩ? Aya. Meja wanjirie kũina rĩ, hau nĩho tũkũmenyera. Kuma ndĩ natharĩ. Thank you mũno namba 2. Ngwĩciria toguo andũ aingĩ makorwo makiuga Meja Almatics nĩwe namba 2. Na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkũmemenya wegega. Meja Almatics, thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehera, hey, mahatha na twin brother waku. Rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, Meja Almatics, tondũ wĩ mũini rĩ, tokorwo nĩ wĩtagwo handũ rĩngĩ ũgetĩrwo mawĩra ta matano ũguo. Abotinye, ona ũtanathoma. Ũkamba gũtũma. Harĩ mũndũ ũranegena atĩ mũndũ ũyũ nĩ ũmwe. Akanjĩra etagwo Charles. Atĩ- O, rĩu nĩ camera tricks tũramathakĩra gũkũ studio. Atĩrĩrĩ, Meja, nĩ harĩ hathiĩ ũguo rĩngĩ ũgetwo kũndũ ũkona, ai, ya, rĩu tondũ ndĩna kũndũ kwĩrĩ kana gũtatũ, handũ ha nde mbeca ici rĩ, reke Ũgatũmana. Thiĩ ũgatũma brother agathiĩ. Ona to kũina, ona wĩra. Niĩ ndĩ harĩa ndutaga wĩra, ndĩmwĩraga we thiĩ ũrũgamĩrĩre handũ hau ndagĩka cigana ũna. Nona, ii. Ii, na ona harĩ o handũ hangĩ erĩgĩte kũhũthĩra ũru mũno, athiĩte handũ. Meja kũhana atĩa? Ũtũraga kwamo, ũheo soda. Rĩu ici cia ici nene, ici cia thuri. Hewe ngi, hewe ngi. Ngi. Agacoka kũmenya ti menja. Ah. Arĩte nginya ngũkũ. Ona korwo no gĩtige. Ona niko nĩ ndingĩtĩkĩra Kĩndũ kũhũta. kĩone, kĩndũ kĩone. Ĩ, ĩ, ni. Ĩ, kĩndũ kĩone Ndingĩenda- kwa watho ũrĩa wa haina. Oh, ahiti. Na tũngĩenda kũmenya marĩtwa manyu mothe, maku na maku Meja mothe. Niĩ njĩtagwo rĩtwa rĩakwa rĩa gũciarwo rĩa ndaheirwo nĩ mami witũ, njĩtagwo Samson Mwambia. Samson Mwambia. Na ndĩ marĩtwa maingĩ mũno tondũ njĩtagwo Samson Mwambia, Major Almatix, mũndũ wa Wanjirũ, kijana smart, Mwambia wa Gĩtigĩ. Yani nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ. Ĩ. Na mothe no maku. Ĩ, tondũ gwitũ rĩu nĩ Gĩtige, nĩkĩo gĩtũmaga njĩtanio na rĩtwa. Oh. Ĩ. Gĩtige nĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ Mũrang'a. Nĩ Mũrang'a. Ĩ. Ah, thank you mũno. Yes, Major number one. Njĩtagwo Mwangi. Ĩ. Ũngĩenda kũnjĩta no njĩte Wilson Mwangi. Ĩ. Kana ithe wa Ciru. Ĩ. Kana mũndũ wa Wanjirũ. Ĩ. Rĩu marĩtwa macio mothe. Kana twin brother ya ũyũ. Ĩ, kana twin brother ya Meja. Ĩ. Marĩtwa macio mothe. We nawe nĩ ũkĩrĩ wakĩgwĩ we nĩ aregwĩra nĩ ũndũ waku, nĩ nĩ arehũthĩra nĩ kũhũthĩra Maita ũru nake. maingĩ, ona karĩ kũraihu. O gũkũ taũni. O gũkũ taũni ĩno. Ĩ. Nĩarĩte na akanyua na arĩte na Akarĩa na akanyua na mũndũ agacoka akagora na kũrĩa kanda akakira. Aya ũkinyire rĩ? No ndakĩrĩ akomba akoro gagĩtigwo gĩkĩhũrwo. Nĩ ararĩ hakuhĩ. Ararĩ hakuhĩ Atigire. mũno. Ararĩ hakuhĩ. Ararĩ hakuhĩ. Wari ũndũ ũngĩthira. Ũtakombokĩte mũtige Ĩ, nĩ arĩ hakuhĩ. mbũri-inĩ. Nĩ arĩ hakuhĩ. Aya, tũkũragia wanjire kũina rĩ? Reke njuge ndambĩrĩirie kũina ndĩ mũndũ mũnini mũno. Kuma ndĩ mũndũ wa kĩrathi kĩnini kĩa natharĩ nĩ ndambĩrĩirie ndainaga tondũ ũndũ ũcio ũkoretwo thĩinĩ wakwa. Na nĩ ndirikanaga he ga situation karĩ ho ndĩ mũndũ mũnini mũno ndĩ natharĩ, na kaũndũ kau nĩ katũraga ngenagia andũ nako mũno nĩgetha rĩu ngĩmenya ndĩna kĩheo gĩa kũina. Rĩrĩa okaga DU agĩceraceraga icagi-inĩ, cukuru cia seko cia nursery nĩ ciahingagwo nĩgetha ciana ikainĩre DO na DC. Rĩu hau haitũ hetagwo Gĩtige harĩa kambĩ-inĩ. Umĩte Gĩtuto ikũrũkĩte ũguo ũgĩthiĩ na Gĩtũi-inĩ, between Gĩtũi na Gĩtuto he gĩcagi gĩtagwo Gĩtige kũu tũciarĩirwo. Rĩu kĩndũ hwaĩ-inĩ ũguo ta thaa 8 mathĩ anjĩrĩte njikarie nyũngũ, njokererie nyũngũ nĩgetha Gwakĩrĩrie. kĩhĩma kiume kahwainĩ makore gĩkĩu. Ĩ, gwakĩrĩrie mwaki. Anjiguire kwa DO ngĩhũra rwĩmbo. Ĩ. Ndĩkarigo gakwa ndorĩte Kĩrĩnya njokeho arĩ tene. Ai, mathĩ agĩthikĩrĩria akĩigua, "Ĩ, ũcio karĩ Mwambia." Ĩ. Agĩũka ihenya. Ke ngwĩre. Haro. Ndikariganĩrwo. Nĩ. No ningĩ hau nĩho ndatuĩrĩire itua onakorwo ndarĩ na tũmeciria tũnini. Ĩ. Ngĩmenya handũ haha ndĩna. Ah, hau nĩho ndĩrahaigua mũno. Rĩu kuma hau ũkĩmenya nĩ ũrĩ kĩheo gĩa kũina. Niĩ nyinĩte ũguo, ngĩingĩra Sunday school. Mathĩ nĩ atũrutaga mũno ũhoro wa Sunday school. Sunday school. Na agĩtũthomithia tũkorwo tũgĩthiĩ kanitha hingo ciothe. Actually tũtiũĩ ũrĩa twokire kũingĩra mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Ona ndakĩrigagwo. Wa mataro. Ĩ, mwena ũyũ ũngĩ. Mwena ũcio ũngĩ rĩu we ũcio ũngĩ. Tondũ We ũcio ũtarĩ rĩtwa. Tondũ ithuĩ twakũrĩire kanitha-inĩ, tũrereirwo kanitha wĩtagwo St Christopher Church kũrĩa Gĩtige. Twĩ Sunday school, twĩ youth, tũgacoka tũgakinya ũguo tũgakinya tũgatuĩka athuri a kanitha. No maũndũ tondũ magĩũkana no Ngai ũmarehaga. No Ngai ũmarehaga. Kiuga, nĩ tũkĩmetĩkĩre ũguo mahana. Ĩ, Actually, Nyambura- mũkĩmoya na mũkĩiganĩra. Actually Nyambura ona nĩ ngĩcĩkaga tondũ nĩ tũinĩte mũno mena gigi, nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Nĩ kwenda gwĩtĩkia? Ĩ. Thaa ici, thaa ici. Ĩ, thaa ici, thaa ici. Iya, ine. DJ tũraina DJ. rwĩmbo rwa kũgoca mwathani. We, Reke nĩkĩ? ĩmwe tu. Nĩkĩ? Matu-inĩ niĩ nĩ njũĩ, igũrũ nĩ ngathiĩ, gĩtĩ gĩakwa kĩigĩtwo hakuhĩ na kĩa Ngai. Matu-inĩ niĩ nĩ njũĩ, igũrũ nĩ ngathiĩ, gĩtĩ gĩakwa kĩigĩtwo hakuhĩ na kĩa Ngai. Matu-inĩ nĩ tũkaina, igũrũ tũkaina, twarĩkia kũhotana tũkaheo muoyo. Matu-inĩ nĩ tũkaina, igũrũ tũkaina, twarĩkia kũhotana tũkaheo muoyo. Tũtigũkĩria hau. Atĩ mũrega Kuma gũcamithia. collabo nĩkĩ? Kana hena ga collabo hau ũguo mbere-inĩ? Njekire ũguo rĩrĩa Kemo rĩrĩa ndacutaga rwĩmbo rũrũ rĩ, na ndarĩ studio ngĩrekondi. My brother nake agĩtũmwo wĩra Mombatha. Unfortunately rĩu ndathire studio ndĩ wiki. Ndĩ wika, eh. No video ĩna kũndũ ĩmũhutĩtie kidogo. No rũrĩa rũroka rĩu rũhũrani makĩria. Rũrĩa rũgũkinya rĩngĩ mweri wa kana ũguo wa Wa kana, gatano. rũrĩa ũratũrehera Ĩ, rĩu gũkũ. rũrĩa rũroka, rũrĩa Rũrĩa rwĩ- tũgakorwo mbere wa kũrũthaka video yake gũkũ. Ĩ, Gũkũ. Gũgakorwo rwĩ rwa mbere, gũkũ nĩguo gũgakorwo kwĩ kwa mbere. Rĩu nĩ tũrweterere ũguo. Ĩyo nĩ korabo hũrani. Hũrani. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Na rĩu mwacokete rwĩmbo-inĩ rũu rũhũrani, mũcokete mwena ũcio wa kanitha kana no mataro-inĩ? Tũtirĩ tũracoka. Mũrĩ o mataro-inĩ? Tũtirĩ tũracoka. Mahinda ma Ngai nĩ Ĩĩ, nĩ maceragĩrwo. Ĩĩ, mataciragĩrwo. Okaga mahinda marĩa magĩrĩire. Ihinda rĩrĩa rĩakinyire. Yes. Na tũkaigua tũkenete mũno. Rĩu ũgĩkũra kana mũgĩkũra rĩ, weriragĩria kana mweriragĩria gũkorwo ta mũini ũrĩkũ ũguo? Harĩ njokie kĩũria kĩu kidogo, harĩ rwĩmbo, harĩ mũini wĩtagwo Joan Wairimu, nĩ twakenagio nĩ nyĩmbo ciake mũno. He mũndũ twakoragwo nake tũriganĩtie na kambĩ ya show, by the way, na andũ a kũrĩa kambĩ-inĩ, Ngai witũ amũrathime mũno, awa Kanyuku na arĩa angĩ arĩa matũrehagĩra marigũ na tũnyeni. Ngai witũ amũrathime mũno. Rĩu na mami witũ ndarĩ ho. Na he mũndũ woria kana mwĩ related na Moses Kuria. Ũcio mwĩhe namba yakwa. Kĩũria kĩu tũcoketie maita ta Mwana acokie kĩũria kĩu. Ah, tũnogete. Atĩrĩrĩ, na he ũmwe wanyu nyonaga thĩinĩ wa ceceni ikoragwo gũkũ RMS kana Royal Media Services ĩtagwo Citizen, nĩ ũrĩkũ ũaktaga? Nĩ ngoretwo, nĩ niĩ ngoragwo ngĩati kĩbindi-inĩ kĩu kĩa Mother in Law. Mother in Law. Na nĩ niĩ ngoragwo ndĩ gacibũ hau, ũngĩkorwo na hingo ciothe kũrĩa gũkĩrehe thĩna, nĩ niĩ njugaga Nĩwe ũkoragwo ndeherwo hau. gĩcogoo kĩa Koguo hamwe na mĩrongo. ũini nĩ ũthakaga mĩthako ya ngerekano? Ĩĩ, nĩ ngoretwo ngĩthaka mĩthako ya ngerekano na no ngoragwo ndĩ model na kambuni ĩtagwo wa nini, Versatile. Ndĩ model ma, by the way. Aya. Nĩ ũkinyũkagia kĩũndũ we, no ndũkĩrĩ wa kĩrĩa wagĩtũma kũrĩa kwa Mother in Law, ũkamũtũma Nĩ rĩrĩa aragerageria. Ũrĩa hakuhĩ gũkinyĩrĩra hau. Ona bado tayari turanyitana. Ĩĩ, no mũrathiĩ ũguo mũnyitanĩte. Turenda Koguo hamwe turenda tũkinyũkie hamwe. Koguo nĩ ũthakaga nĩ ũinaga, ũgathaka mĩthako ya ngerekano. Mother in Law. Nĩ atĩa ũngĩ wĩkaga rĩngĩ thĩinĩ wa industry kana Industry ĩno ya entertainment? Entertainment. Nĩ ngoragwo ngĩandĩka wa mashairi kũrĩa kwa magathĩti. Koguo na macairi we na nginya modeling na macairi? Mashairi zitwanaga Shairi ũguo. Ũkĩrĩ na kĩrĩa mama yangu nampenda. He kamwe ndaugĩte na nĩ gatene. Rĩu ndungaga, rĩu ngoragwo ndĩ manju. Siku hizi mimi ni manju, eh. Manju. Niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa wa andũ arĩa makoragwo makĩendeleza gĩthweri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Amen. Manju ni mtu ambaye ako na ujuzi wa kutunga na kukariri shairi. Nĩ nyumĩte rĩu kwa marenga, rĩu ndĩ kĩrathi kĩngĩ. Na je, unaweza kariri? Harĩ kamwe taugĩte na brother. Miaka. Joka naonyita ũguo atario Maju ni mtu mwenye ujuzi wa kuyatunga na kuyaimba mashairi. Fanyeni kuimba basi. Tutaimba ama tutakalili? Karirini. Tutakalili. Twakaugĩte gatiga atĩrĩrĩ, karĩ ũhoro wa gĩthingithia, gĩthingithia kĩarĩ kuo 1987. Sisahau siku hino japokuwa ipitile, tarehe yali ni 5 mwezi wali Aprili, usiku wa Jumamosi saa 3 isalile, mafupi yakawamale siku ile Nairobi, nali katika kitanda nikisanifu tenzile, mala kuyumba kwa dunda, kitanda chaanza kelele, kanyamani pokele mwenzangu nalidengele. Sisahau hiyo Nairobi, sisahau siku ile. Siku ile Nairobi. Rĩu nĩ kaũndũ kau nĩ ga tene. Ah, nĩ kega. Ona no kũgeria Ndona athuri ta ithuĩ, ona mũno no kũgeria. kwanja na ngaigua ngenete mũno. Nĩtwakena mũno nĩ inyuĩ gũka, mathaa nĩ matũtindĩka mũno, nĩ matũhĩngĩca mũno. Nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo na inyuĩ gũkũ, na no twende mũrĩcoka mũthenya ũngĩ kwanja mwaruta album kana rwĩmbo rũu mũratwĩra rũhũrani, mũgatũrehera nĩgetha tuĩke a kũrũthaka gũkũ tũrĩ a mbere, tũmĩ launch gũkũ, tondũ ĩno nĩ platform yanyu ya aini na athaki a mĩthako ya ngerekano. Tũroraga mũno iheo kana taranda itiganĩte thĩinĩ wa mwĩgangaro. Inyuĩ nĩ mwakenya na nĩ gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tuge bwana Nyambura nĩ twakena mũno tondũ Nĩ madam. Sorry madam, no Point of correction. bwana nĩ rĩtwa rĩa heshima. Ithuĩ tũcelebrataga birthday itũ mweri 14, Valentine Day. Ĩno Valentine ĩno yũkĩte, na no tuge ĩno nĩ blessing yoka ya mbere ya to celebrate birthday itũ. Twĩna birthday Sunday no. Koguo tũgoka na DJ Na Smile. tũtikarenga keki, tũkarenga kĩero kĩa ngũkũ. Kĩa ngũkũ. Ithuĩ tũtirarenga keki, kĩa ngũkũ na kĩa mbũri. Kĩa mbũri. Tũgakorwo haha o haha banga-inĩ. O haha ũguo. Haha handũ hetagwo Goodwill hau. Hau ũguo. He mũkawa hau tũthondekeirwo gĩikaro kĩega mũno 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 mũno, nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Nĩ mĩingĩ. Gũkorwo gĩkinyia mĩaka ĩyo nĩ wagĩrĩirwo nawe nĩ gũcokia ngatho. Tũgagĩũka na DJ Smile. Ndamũinũkia nani twarĩkia hau. Tũtinie kĩrĩa twagĩkinyia. Macambĩki maitũ othe. Tucemanie hau. Thank you mũno. Tũrĩe kagũkũ na tũrĩe kanyama ka. Na happy birthday, reke ndĩmwĩre in advance happy birthday. Thank you very Na much. Ngai amũrathime na amũtũrie mĩaka mĩingĩ na thiĩ na mbere na kũmuongerera iheo icio amũhete, tondũ nĩ njega na nĩ iratũrathima. Thank you. Thank you. No nĩ ngwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe, no hihi tondũ wa invite harĩa kũrenga kĩrĩa, no niĩ ndĩ na keki harĩa ngoragwo na harĩa kĩanda, keki nene mũno, handũ hetagwo Nyama Villa harĩa mwena wa Comlox Kayole. DJ, gwĩciria ũgĩkĩũmĩria ka Nyambura. Yeah. Yes. Rĩu mũgathiku. Nĩ Tũgoka tũgũbanga. kweri. Tũkambĩrĩra gũkũ, Tũtingĩũrĩra. tũcoke. Ah, ĩni. Tũtingĩmiss ĩnĩ tiguo? DJ, Sunday. nĩtwendete kanyamũ ũguo na kĩ na Eh, mĩaka ĩyo ti mĩnini. Ti Mĩaka ĩyo ti mĩnini. mĩnini. Ũrĩa wona athuri mahatha, by the way. Mekuo. Ona ndirĩ ndona, reke ũkĩona njuge nguo kĩama. mekuo nĩ very rare. Na nĩ Tiguo? mũkahana na mũgakena mũgakorwo Kaĩ ũrĩa mwendanĩte takĩrĩ mũno. wega ũrĩa tũrakĩenda githĩ. Aya, thank you mũno. Ngwendaga Major Almatics wambĩrĩre ũrore kamera ĩno, ũtwĩre ĩno nĩ tabarĩra ya mwĩgangaro. Wambe twĩre rĩtwa rĩaku na twĩre ĩno nĩ tabarĩra ya mwĩgangaro ceceni-inĩ Inoro TV, ũcokwo nĩ The Twin. Ũyũ nĩwe wĩtagwo Samson Mwambia aka Major Almatics, ndĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩgangaro TV. Nĩ Inoro. Cokera rĩngĩ, nĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩgangaro ceceni nĩ Inoro Inoro TV. Ũyũ nĩwe wĩtagwo Samson Mwambia, tabarĩra ĩno ĩtagwo mwĩgangaro thĩinĩ wa Citizen TV. Inoro TV. Ah, sorry. Ah, ndikĩmenyerete Nĩ sawa. kũrĩa gwa kĩrĩa. No sawa. Ũyũ nĩwe wĩtagwo Samson Mwambia aka Major Almatics, tabarĩra ĩno ĩtagwo mwĩgangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Thank you mũno, thank you. Ah, mwĩroreri, marĩtwa makwa njĩtagwo Mwangi kana mũndũ wa Wanjirũ, na ũrerorera tabarĩra ĩtagwo mwĩgangaro na Nyambura na DJ Smiles thĩinĩ wa Inoro TV. Thank you mũno. Ona ndiakĩkĩra ona Nyambura. Nĩ twakena mũno nĩ inyuĩ gũka. Nĩ DJ nĩ gũtũthakĩra rwĩmbo rũmwe nĩgetha Rwĩmbo rwĩtagwo Afro Cinema rĩu magwĩtũthakĩra ma. Thank you mũno. Ũcio Meja, kijana smart, mwambia wa gĩcige. Ndĩ mũnini harĩ ibindi ndendete, ũndethe beauty na no anumbatiyu. Nĩ ciarĩ njega ona ũrutani mwega, no cia thikũ ici nĩ irehete stress. Gĩtagia kĩndũ nyina kũiga Chineke, mũirĩtu akũiga please meet my brother. Nake agacokia igwe oga ũ, ruga icio ciao ndirĩ kĩndũ haraga. Onake Yuma wĩra-inĩ nogete na ngaũta, ona ingiuga ku ndingĩona mũnjĩtĩki. Mama na ciana hĩndĩ ĩyo me metha-inĩ, metuĩte busy kuona African movie. Gĩtagia kĩndũ nyina kũiga Chineke, mũirĩtu akũiga please meet my brother. Nake agacokia igwe oga ũ, ruga icio ciao ndirĩ kĩndũ haraga. Ona tũmaĩ twa kũnyua ndingĩheo, mebicĩ biũ. Ĩnjĩrĩgĩte gũkora makĩrĩra, no irie ndo nĩarakuire, na ndeciragia hihi nĩ ithe mũnini, ĩrwo ndige wana atĩ ndi ũndũ njũĩ. Gĩtagia kĩndũ nyina kũiga Chineke, mũirĩtu akũiga please meet my brother. Nake agacokia igwe oga ũ, ruga icio ciao ndirĩ kĩndũ haraga. I don't believe. Marĩrĩte biũ maithori. Ona